Giaikaro gia kamiti ya bunge ya kithomo ciungano cia arutani a university ministry ya kithomo na ya kigina kionanitie mwiboko wa kuthira kwa mugomo wa arutani ya university thutha wa thirikari kugerera ministry ya kigina kuuga ni ĩkũrĩha thiirĩ wa ngirimiti ya wĩra ya mwaka wa 2017-2021 wa ciringi bilioni 7.9 na matĩna meerĩ. Will the unions urge this honorable committee to prevail upon IPCF, Ministry of Education, and the National Treasury to release the outstanding 7.9 billion at once to fully implement 2017-21 CBA. The government committed to fund this CBA in 2 installments. That is 50% in financial year 25-26 and then 50% in 26-27. Gucenio ya ngirimiti ya uruti wa wira ya mwaka wa 2017-2021 ikoretwo ĩgĩikanirio gatagati-inĩ ga ciama cia arutani ya university, komishoni ya kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra SRC na kĩama gĩa kũramata thukuru cia university gũtekuoneka kĩbonia nginya rĩrĩa igoti kũgerera mũnene wa watho rĩarutire watho mbeca icio irekererio ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩatacũkirio nĩ ministry ya kithomo. Of that spirit of give and take, despite the sufferings that has happened, we just need to be guarantees that the remaining balances will be paid according to the agreements that have been done. But I support the offer that has been given by the government. If SRC was here, I would have asked them, how did you arrive at 624? Because, Chair, the person that has confused everybody up to where we are today is an animal called SRC. That proposal was to be accepted. The difference between the first payment and the second payment is slightly over 6 months. Na kuona baria ndegwa igere ikuru wa nyeki ni ekorogwo gwatini kiungano gia kuramata thukuru cia university kiugite wona arutani metikira gucoka wira thukuru ni ikuongerera thiko cia kuthoma aciari matekuribwo na ki. We can assure this honorable house that the university senates will be able to meet with all leaders and student leaders and come up with an amicable solution on how to make up for the lost time. And that's the more that if we agree now, we shall be having a lesser problem. But if they keep outside, it can then even lead to losing now the entire semester. Ona gukiri uguo kamiti ino ni bete mukana thukuru cia university kube mikana miroro arutani ale makoretwo mugomo kubuto wira. No worker shall be intimidated or victimized. That is something that we as a committee are really insisting on. No worker shall be victimized, and more importantly, let the strike end today the way the SG has done. Yeah, you have achieved tremendously a lot. Maya mokete rĩrĩ ndereti ya ngirimiti ya wĩra ya mwaka wa 2025-2029 ĩrĩ metha-inĩ ĩkĩarĩrĩrio. Na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana thirikari nĩ kũbingia ciĩranĩro ciayo nĩguo kũbe mweke arutani a thukuru cia university gũcoka thukuru na kũnina mũgomo wao ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 7. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.